Bwana asifiwe. Njitagwo Pastor Alan Macharia, ndi muhonoku na Jesu ni murata wakwa. Nigukena ni Ngai kuhe mweke na ihinda ringi ria guka gukundia tumai thiini wa program ino ya kunda tumai kugerera kiugo kia Ngai. Gukundia tumai na kiugo kia Ngai nigetha ukagia mwihoko ona kirigiriro uturo-ini uyu. Nigwenda tuthome hamwe nawe kana nigwenda gushare hamwe nawe kiugo kia Ngai na topic area ndinayo ni ati digiri no ciure. Iyo niyo topic ira turaria kiumia giki ati digiri no ciure. Na ngwenda nguhe rugano rwi mundu wi thiini wa kirikaniro witagwo Kish kana Kishu. Bible ya Githungu iramwita Kish na ya Gikuyu imwitaga Kishu. Kishu ri niwe muthuri uria waciarite mundu gwitwo Saulu, na kuringana na kirikaniro na uria Bible iratariria haha ni ati mwanake uyu chapter 9 verse 2 irauga atiriri, Kish had a son named Saul, as handsome as young man as could be found anywhere in Israel. Ati mwanake uyu wari muthaka muno akioneka, murungaru muno, mundu wari na hinya muno na mundu wari mwega muno akioneka. Na thiini wa bururi wa Israeli gutiari kuonekete mwanake ungi murungaru ta mundu gwitwo Saulu. Na mandiko marauga atiriri, muthuri uyu gwitwo Kishu ithe wa Saulu ri hindi imwe agite digiri ciake. Ririkana ati na hau kabere utonga wa andu wakoragwo wi digiri, ng'ombe, ngamira icio, uguo ciari indo imwe cia utonga wa mundu. Uguo utonga wa ithe wa Saulu muthuri uyu gwitwo Kishu wari kindu gigwitwo digiri na indo iria ingi ciothe ari nacio. No hindi imwe ri digiri cia mundu gwitwo Kishu ri ikidisappear kana ikiura. Otorio nawe ungikorwo na ng'ombe ciure kana mburi ciure, hihi cinukanie na cia nyina wa ng'ania icidisappear kana ciage tondu irumireire ingi kana hihi ni kuiwo cirwo any can do. Uguo digiri cia muthuri uyu ikiura, na hindi iria ciurire ri mandiko marauga aki-approach murio ugwitwo Saulu, akimwira Saulu, ni ngwenda unyite ngombo imwe kana mundu umwe witu wa wira, muthie mugacarie digiri icio ciurite, muthie mugacarie utonga wakwa ucio urite na ucio utaroneka. Ngwire atiriri, no nyambe ndiyurie kana ni ndiyuragia ni kiria giatumire muthuri uyu gwitwo kana gitonga giki gigwitwo Kishu. Muthuri uyu tondu ari mundu wari mutongu na wigiririki munene na maundu manene ri, ndahiuhire gwiciria ethe ngombo ciake ithatu kana inya ithie igacarie mundu uria ambire ku approach wa mbere ni muriu ugwitwo Saulu, na akimwira ethe mundu umwe wa wira kana ngombo imwe ya muci uyu mathie magacarie kana mathie magethe digiri hamwe nake. Na kirikaniro gikauga atiriri, ni muriu ni atikirire na akioya ngombo imwe ya aria marutagira baba wao wira na makiumagara nigetha mathie magethe digiri. Athikiriria uria kirikaniro kiroiga kuria mathiururukire. Verse 4 rauga atiriri, so he passed through the hill country of Ephraim and through the area around Sharisha, but they did not fight them. Morora guku guothe mandiko marauga irima-ini cia Ephraim na magithie area yothe ya Sharisha. Riu ndio korwo hihi nita guthiururuka kaunti ngima ya Kiambu kana ya Nairobi, magithiururuka no matigana kuona digiri cia baba wao. Acio gikauga atiriri, they went into the district of Shalim, but the donkeys were not there. Magithiururuka district ngima toro tugiuga Kiambu district, Nairobi district, magithiururuka district ngima iretwo Shalim na matigana kuona digiri. Ya gatatu iratararia kuria mathire ikauga, then he passed through the territory of Benjamin, but they did not fight them. Makiurura guku itura ria Benjamin riothe na gutire handu maigana kuona kindu gigwitwo digiri. Uguo digiri no ciure na ikohangaica muno, no thinike muno kiuria ni kuingiuma na ingioneka ku na ingicario ku. Toria
ndigiri cia ithe wa Saũlũ ciorire no thĩnĩke toria Saũlũ na ngombo yao marathĩnĩka makĩũrũra magĩetha ndigiri. Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, thikũ nĩ ciathirire 3 magĩthiũrũrũka na magĩetha ndigiri na magĩciaga. Na kĩrĩkanĩro gĩkoiga atĩ irio iria makuĩte cia kũrĩaga o magĩethaga ndigiri cigĩkinya handũ igĩthira. Ta thikĩrĩria mũhari wĩ haha wa 6 ũrĩa ũroiga, tondũ he handũ hakinya Saũlũ arĩria ngombo ĩno amwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũkũinũka tondũ baba witũ aya gũkorwo rĩu nĩ atigĩte gũthĩnĩka nĩ ndigiri akambĩrĩria gũthĩnĩka nĩ ithuĩ. Twathire kũ twĩkũ na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkĩrĩ gũtia kĩrĩ thimũ atĩ nĩ makũhũranĩra mwarana rĩu tũkinyĩte hana. Ũguo rĩu makĩona ithe nĩ agũtiga gũtangĩka nĩ ndigiri ambĩrĩrie gũtangĩka nĩo. Ũguo Saũlũ akĩra ngombo, reke rĩu twĩbange tũhũndũke kana tũcoke tũthiĩ twĩre baba ndigiri nĩ ciaga. No ta thikĩrĩria mawoni marĩa mararutwo haha nĩ mwanake ũyũ wa wĩra. Arauga atĩrĩrĩ, but the servant replied, look, in this town there is a man of God. He is highly respected and everything he says comes true. Let's go there now. Perhaps he will tell us what way to take. Bwana asifiwe sana. Ndigiri no ciũre na nĩ ngwenda ũnyite kiugo gĩkĩ. Ngombo ĩno ĩrera mũratawe kana mũndũ wao gwĩtwo Saũlũ. Ĩramwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai wĩtigĩrĩtwo wendetwo, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na mũndũ wonagio nĩ Ngai maũndũ. Tũngĩthiĩ kũrĩ ndungata ĩyo ya Ngai na nĩ gũtwĩra na nĩ gũtuonia kũrĩa ndigiri irĩ. Nĩ wega mũndũ wa Ngai hingo ciothe mũtũũrĩre-inĩ waku gũkoragwo na mũndũ wa Ngai, gũkoragwo ũĩ mũndũ wa Ngai, tondũ nĩma mũndũ wa Ngai nĩ arĩ ritho rĩngĩ we ũtarĩ no tangĩgĩa no tangĩona. Aramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai wĩ itũũra rĩrĩ wonagio maũndũ marĩa mahithe. Mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ũtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa mahitharu mũno. Na ngũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩna mũndũ wa Ngai mũtũũrĩre-inĩ waku wĩna ũtheri, wĩna mũndũ wa Ngai mũtũũrĩre-inĩ waku wĩna njĩra, wĩna mũndũ wa Ngai mũtũũrĩre-inĩ waku kana ũĩ mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo tete kana kĩũrĩte no ũhote kũgĩa nakĩo kana no ũgĩe na ũhoti wa gũcokererwo nĩkĩo ũngĩkorwo ũyaine kana wĩna mũndũ wa Ngai mũtũũrĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tũkinyie hau mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kiugo gĩkĩ nĩgetha tũmenye harĩa tũkumĩrĩra na tũmenye ũrutani ũrĩa tũrarutwo naguo nĩ kiugo gĩkĩ. Ũrutani nĩ ndagũtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ no ũũ, wĩrutĩre, wĩyendere, wĩrirĩrie kũgĩa na mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, tondũ wĩna mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, mũndũ wa Ngai nĩ arĩ ritho we ũtangĩkorwo narĩo, nĩ arĩ handũ onaga we ũtangĩona. Ritho rĩake rĩa kĩroho he handũ rĩngĩkinya na rĩkinyaga rĩaku rĩtangĩkinya. Ũguo ũmũthĩ ngũkwĩra wĩrirĩrie kũgĩa na mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, tondũ kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũtete no agũteithĩrĩrie kuona na no akuonere, tondũ ritho rĩake nĩ rĩa mwanya na rĩrĩ na ũtiganu na rĩaku. Ngai arokũrathima, tũcemanie mũthenya ũcio ũngĩ tũgĩthiĩ na mbere na Ngai agwĩke wega. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thengio nĩ kũhe mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũyũ ũrũmagĩrĩra programu ĩno yaku Ndeto Maĩ. Ndamwĩtĩria kĩrathimo na ndahoya wĩtĩkĩre kũmũgeithia wega na ũtugi waku kũgerera kiugo gĩkĩ. Ĩtĩkĩra mũthamaki wa thamaki kũmwambararia na kũmwĩka wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Ngai akũrathime, tuonane mũthenya ũcio ũngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kiugo gĩkĩ kĩa ndigiri no ciũre.